marore na nigetha gwikagwo o uguo na hau niho tugukinyia ingaratua na social media Ngai wa muoyo kurathime wi wa bata ndukaneire na ndukanemene nditagwa gicwakerio kikuma county ya Nyandarua no tugutonga in Jesus name niguo chamu arandirikania na tukorwo tugithi thiini wa shararuko na nigetha tumenye uria bururi utari ni thengio ni undu wa gututua number 1. Wagezi ararigwo kuri andu mari ari tondu gwitire na jam barabara-ini ya Thika ni ndiramenya kuri andu mari andu me mucie makirorera tabarira ya Rikiratha ni undu wa kumenya ati niyo number 1 na kiria kiratuma tuthie na mbere na kuga ni thengio ni undu wa gututua number 1 ni tondu Ipsos Innovate andu aria mekaga uthuthuria wa andu marerorera TV mararorire TV cia Gikuyu mararora marauga eno tabarira ya Rikiratha twarora ciothe cia rucini ino niwe tongoretie na tugagucokeria ngatho muno ni undu wa wendo cio wothe tuonetie koragwo tuikarite haha tukiaraniria nawe o rucini nigetha tumenye maundu uria maikarite na nigetha tukonda andu meciria ithuothe tugakorwo twi haha tugithoma twi hamwe ucokeria ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithui agikorwo hindu wa hingurira karavation yaku karibu sana thiini wa tabarira ya Rikiratha njitagwo Ndung'wa Mburu gwitu ni kuria Karatina ya Nyanduma thiini wa gicigo mbunge ya Kialari twi haha twina bwana Eric Wanjohi kwao ni Mathioya na twina mundu ugwitwo Dr. Stanley Karaja kwao ni kuria mucie wa Naikuru nio tuikaranitie nao haha rucini ndira twariririe cia Kiambu ni tondu nditimurano ya utongoria ni kunukite o ringi kaunti ya munene ya Kiambu thutha wa munini wa governor James Nyoro gukirira utongoria wa governor Ferdinand Waititu makiria hari kurugamirira mathibitari ma Kiambu akiaria na andikia mohoro Nyoro araugire thina uria ugumeire mathibitari na wagi wa ndawa umanite na gukorwo kigina kiria gikoretwo gikirogotwo ni mathibitari ikoretwo gikiurira mihuko-ini ya andu kiumbe handu ha kwagirithia motungata ma thibitari toria turona thiini wa riboti ino Gikuyugire ihurire gutegwo ritihithikaga jatukano thirikari-ini ya kaunti ya Kiambu gatagati ka Governor Ferdinand Waititu na munini wake James Nyoro ni itete guo na thengia wa igeria ria atongoria kuma kaunti iyo ria kumaiguithania tweka mucemani ucio no haro twari nacio thiini tutiri undu ono mwe twahotire kuiguithaniria no riria tuimire nja no muhaka tungionirie wajiko wa Kiambu na wajiko wa Kenya na press tumonithie he kaundu ono ngionire ngethira twagithanagia ciari hehu one thutha wa Nyoro gutemburania Waititu na utongoria wake makiri iguru rigi urugamiriri wa thibitari cia Kiambu undu uria ugite niguo hotometie ruhonge rwa urigitani kaunti-ini iyo twakorire thibitari citu ni irathondeka mbeca tondu thibitari citu ni irathondeka kuma ciringi 400 nginya milioni 400 nginya milioni 500 na mbeca icio thirikari twakorire yoyaga ni undu watho ugite cia beicokio thini wa consolidated fund no igacokeria mathibitari makahota kugura indo iria marendo ta irio na maundu ma dawa na maundu ma mirengeti na maundu ta mau uguo riu ithuĩ rĩrĩa tuokire mbeca icio ciaingira thini wa consolidated itiumaga uguo ni kuonania thibitari ni ta kuhoya irahoya igakorwo ati ni irathondeka mbeca na ni ciendirie tutawa beca tunini no ciakinya kura itiracoka Nyoro ugite Waititu ni kimenyi wa regura na ciugo ciake itikararagio makiria gikorwo ni maundu megie thendi thina uria tukoretwo twinaguo munene muno ni kuremwo kuruta wira twi hamwe na riria ndiroiga uguo ri ni njui nie undu uria ngoretwo ngirwo ni ati Nyoro ndaiganagira niongereire kuga handu ha gutungatira muingi uria wa mucagurire Waititu akoretwo agithiururuka tumeme-ini kugemia mathina ma Kiambu kumana na ule Nyoro ni oritie Waititu haruruke kuma gathuru mundu ka mwiyato na etikire kunyitanira na atongoria aria angi macaguritwo kaunti-ini ya Kiambu niguo gukuria na gutwarithia kaunti ya Kiambu na mbere Kiambu ri wirathie ta ndege tari na pilot aikarire Kiambu thi amirani wega wiki tondu ithuĩ ni arakiuga ithuĩ ni tutiganagira amirani wega na ikare thi na andu a Kiambu nigetha monithie twi haha rucio tugakinya haha
Miario ya Nyoro yukite mweri umwe tu kuma riria atongoria yeri hamwe na atongoria angĩ kuma kaunti ya Kiambu meranĩire kũnina ndũgamano gatagati kao na kũrutithania wĩra hamwe kuria macagũrire kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩ maiguithanagia magĩtongorio nĩ Seneta Kimani wa Matangi na mũmbunge wa Kiambu Town Judy Jomo. Thigithigi ya Kiambu no ĩrathiĩ na mbere na kwĩgariũra na kiria kiraria kiria kingi nikio turageria gwetha niki na kihonia kiaguo uhoro ucio niki ni thina uria ukoragwo wi thiini wa Kiambu uria wonekaga wi munene muno tiga gukorwo ati deputy governor na deputy wake matirarutithania wira ni ati andu a Kiambu matirona utungata kana maraigua motungata me thiini wa kaunti iyo ni marathie na mbere na kuhotoma ni turonire mathibitari uria mahana ni turonire andu magithie magikomaga mariana kana tano thiini wa gitanda kimwe na ucio ti undu wagire gukorwo kihanika no riu haha ri role ya deputy governor thiini wa thirikari ikoragwo iki oni undu tukoretwo twaririirie kwa kahinda no gutionekaga ta gukoragwo na kihonia koguo no tuguthi na mbere na kuaririria nginyagia hindi ria ugakorwo gukiorana kihonia kia thina uyu wa ukorati governor na deputy wake ni mahana ta mararia na mitwe no riu wewe muikari wa Kiambu ri ukuona ta thina wiha na kihonia gia thina uyu tondu titingigitura twaragiririo undu umwe ati Kiambu governor na deputy wake matiraiguana ri na ciathua ndongoria ingithua ndongoria citikinyagira nyeki nikio turatuma tuone kwina thina uria turona thiini wa Kiambu kihonia kia thina wa Kiambu ri niki tuhurire thimu tuigue we uria ciria atia namba ni kifugo mugwanja inya kifugo 2 kana 6 kana mugwanja nigetha twaranirie rucini ruru no tume SMS namba ni 2 kana uthie ndungu wa mburu Kameme TV Kenya wangecua kario kithiini wa Facebook na Twitter utwandikire hau nigetha tukorwo tukimenya atiriri thina na nie nyenda kuuga ukaingema ino ni kaunti ya munene na ndegire gukorwo kihana githemba giki kihonia gia thina wa Waititu na Nyorori kiha nwenda gutuika deputy governor na Ikuru ndagitari wira wa deputy governor ri na nigetha deputy na governor wake makorwo makiguana Nairobi thiko ici iranaga uguo itari na deputy does it mean that giturwa kiu ni useless giturwa kia deputy governor ni giturwa gia bata muno okamwita cokete horo wa deputy governor uga Kiambu niko mukorwo murutete president nikwa munene nikimina mathina maria matahana ni maingi ta njohi ya mutu na niguo ndukirothe ta gitu na Ikuru tukirite wega no wira turahura kahora tukiguanaga ona twahinyiririo haya tucoke horo wa deputy governor riu twaona Kiambu tukionete Nairobi tundu Nairobi gutire wa kuga na Kiambu ni mekite wega muno ati deputy governor mundu witwo Dr. Nyoro ndaheirwo docket ya kumukipu busy kana ya kumukiria ucio niguo thina aca ndirakwira ucio niguo munyaka tukakorwo tukiona thina urio uhana ingenda gukuria ta imagine umuthi uyu Polycarp Igare agirio Nairobi akihinjite ditimurano area egire Nairobi ditimurano area egire Kiambu and don't forget Nairobi and its environs tumetaka greater Nairobi it covers 60% of Kenya's GDP metropolis ya Nairobi na ni uru muno gukorwo wathani wa Nairobi and Kiambu durarorwo nginya ni bururi ni uru muno maundu maya marathi na mbere tondu warora Kiambu niyo bedroom ya Nairobi niguo riu thibitari cia thuka na Kiambu Kenyatta National Hospital no igone kwa hakuhi kugia na mugomo riu mawira mothe magacoka Kenyatta National Hospital tondu riu arwaru maguthiko na Kiambu niyo koragwo bedroom ya Nairobi haya Machakos nigukirite dikio deputy wako ni kiaheirwo ucio ni mukiru tondu andu macaguraga deputy technocrat nimekire wega muno no ningi nao matiamenyaga uria guguthi no ni kura mendaga makiriganirwo after kura ni kuri na another 5 years na nicio ndaihu riu ucio ni guthina uria Waititu aragia wira wa deputy governor katiba ndiekire uria kwagirire justice tondu yaugire ye ariumagira riria governor atari kuo ndiaugire atiriri deputy governor hindiria kuo riria eku araruta wira uriku no gakora riu governor deputy governor koragwo atigeirwo wendi wa governor koguo guguthie na governor mutwe wake ri uramuonia atia guikarania na andu na guikarania na deputy governor no tongoria wake ri kuma teneri ana ikarania na andu
nä gå koragwo na history andå a Kiambu matiekire å guo a Nairobi matiekire å guo o mokärire makärwo he maå ndå merä tugaga andå gwathwo na kä ndå gä tagwo appetite kana gwathwo nä kä ndå gä tagwo logic rä u hä ndä ya siasa andå a Nairobi na andå a Kiambu mwathirwo nä kä ndå gä tagwo appetite na nä njåru må no ä appetite må no ä koragwo ä kä nyita mwana rä rä a ena mä aka kuma ä rä a ä tagwo anal stage mwana ä må nini oral na anal stage å takinyä tie mä aka änana ä yo nä ä koragwo ä kä drive koguo mä tuä rä andå a Nairobi na andå a Kiambu mekire rä u nä guo å rona kå hotomete å guo rä u å rageria kuga mä tugo ä rä a andå a Kiambu hĩndĩ ya gĩthurano yarä mä tugo ya wana tondå ngåria må gä kå yå akä ra må ndå wetiga wana å cio akoragwo akä mwä ra atä a å rerwo å tige gwathwo nä appetite wa njohi nä kä kä ragia Nyoro kå ringana nawe kwanyu ti Kiambu no nä å roraga maå ndå akomaga Kiambu kana Nairobi gå tirä kå ndå kå ngä akomaga Nairobi nä njohi akomaga Nairobi kana Kiambu må ndå wothe wä na kanyamu bå rå ri å yå thä-inä wa Nairobi kana wä Kiambu kana Kiambu ä yo nä wetagwo 60% of GDP nä kä ragia Nyoro na Waititå na no ngwä re atä rä rä nä bundithagia Kiambu koguo Kiambu is part of B. Very good. Ndagĩtarĩ nĩ auga ũrĩa situation ĩhana atĩ katiba yathondeka gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy governor na noguo ndageragia gũtarĩria mũthenya ũcio ũngĩ ũhoro wa senator ndiababanũrire roles cia deputy governor nĩ irĩkũ yaugire atĩ governor auma mũndũ ũrĩa akoya gĩtĩ kĩu nĩ deputy governor angiuma ta mĩaka ĩtathirĩte deputy niwe acokaga akoerera the same with senator ũrĩa ndakwĩraga senator ĩrĩtwo atĩ role yake ĩmwe nĩ ya kũgitĩra andũ a county no nditwĩrĩte atia nona koguo ũrĩa maugĩte atĩ katiba ĩno nĩ kwenda improve it is true kwĩna room for improvement but how you do it is another issue no ũndũ ũrĩa wakĩha mũno nĩ kuona mbara ici cirathiĩ na mbere wa governor na deputy governor tũwĩ wega mũno twokaga kũhunjĩrio twĩke atĩa tũthurane 6 piece atĩ 6 piece ĩno nĩyo ĩgatũteithĩrĩria ta bũrũri kana tũroga ũhoro wa county government kana tũroga ũhoro wa national government thurai andũ 6 piece nĩgetha governor ahote kũrutania wĩra na deputy governor na mahote kũrutania wĩra na ma MCA ĩtoka tu county level hamwe na women rep na senator no kĩoneki kĩu nĩkĩo tũtarona ũmũthĩ ũyũ tũrona magavana makĩhũrana ũkorora kũruta Nairobi deputy governor na governor nĩ magire kũiguana ngia deputy governor akiuma rĩu tuikaire tutarĩ na deputy governor Kiambu deputy governor na governor nĩ kũhũrana nĩ kũrũa mararũa no rĩu mbara-inĩ ici ciothe na kwaga kũiguana no arathiĩ hathara ĩti andũ arĩa macagũrire 6 piece ĩno merirwo macagũre kumĩra andũ arĩa meragwo maumĩte thuraku ito marathiĩ hathara to no mararwara magathiĩ Kiambu hospital ũgatwĩka atĩa gũtina itanda makambia gwĩka atĩ kwĩrwo makome kĩrĩa floor-inĩ ti mbica njega na maũndũ mangĩthiĩ na mbere ũguo Kiambu nĩ ũgũkorwo ĩcokete thutha mũno and as a matter of fact by now Kiambu ĩbatiĩ gũkorwo a city on its own ĩbatiĩ gũkorwo another city but with good leadership rĩu leadership ĩyo nĩyo tũtarona nĩ tondũ rĩu mara focus so much na mbara ciao handũ ha focus na develop county na reke njuge atĩrĩrĩ nĩ wauga kaũndũ hau atĩ Kiambu nĩyo ĩrutĩte president ĩrutĩte president nĩkĩ gĩatũma Kiambu ĩyo gũthiĩ na mbere kũngĩkorwo kwĩna two presidents maumĩte Kiambu ĩyo nĩkĩ kĩragiria develop kũringana ũrĩa mabatiĩ gũkorwo developĩte it's a high time nginya rĩu mũnene auge atĩrĩrĩ gwitũ nĩ Kiambu very good reke njoke ndeithĩrĩrie maũndũ maya marathiĩ na mbere hakikice andũ aitũ a Kiambu nĩ maraheo services iria cibataire na Kiambu nĩ rakwo kũringana na ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩakwo hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ campaign citianjĩrĩirie ndiũ kana nĩ muonire he mbica Waititũ akoragwo ahũrĩtwo anyitĩtwo kũgũrũ kũmwe nĩ Jomo Gĩcaga na mwena ũyũ ũngĩ ngwĩciria anyitĩtwo nĩ security wake arũgamĩte harĩa ũguo ngwĩciria kwarĩ hau ũguo Rũirũ arũgamĩte igũrũ wa kĩrĩa wa guardrail na Uhuru hĩndĩ ĩmwe akĩra Kabagũ atĩrĩrĩ na hata wewe governor ujipange nĩ ndĩrona Waititũ haha nĩ arenda gĩturwo rĩu ihinda nĩ ikinyu wega umaga na mũciĩ nĩ twarutire president
ihinda nĩ ikinyu na Uhuru akoretwo akirĩte ũguo ona maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩrana tondũ nake busy akĩrana bũrũri mũgima no ihinda thaa ici nĩ ikinyu rĩa Uhuru ũrĩa erũmire kĩni ũguo akiuga maya Ngai ungumania nĩ ũgũthira thĩinĩ wa Kenya ihinda nĩ ikinyu aringithie mũcahari cathĩ auge na gũkũ gwakwa mũciĩ by the way nĩ mũgũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Is it time? Yes, right time. Njuge ati bare no ya ungumania ina gathina kamwe irarora ungumania uria wari kuo ndirarora ungumania live ugo ni kuga atia report ile cithondekagwo ni auditor general cikoragwo report cia thaici ni 20 twi mwaka wa 2017 2018 wa thirikari report iria thaici cirikuo iria DPP agioya aheto insights ni cia 2015 2016 kogo ungumania wa 2016 2017 2017 2018 ndurarorwo ungumania ni ngwenda aria me utongoria-ini maurore nginya as it is now we ni raria besha icio ni ciatuika na nyoro ni uga wega muno besha iria ciagire guthie kwi mathibitari cirathie miuko ya andu thaici niguo riu kwagire ungumania past ungumania the present ungumania na nigukoragwo na future ungumania future ungumania ni uriku future ungumania ni urikorwo matathini ati next year nitugekira budget ya kugura generator na nitugatuma thitima cia beciure nitugathi tuhingiririe rui handu hana purposefully nigetha generator cikona bei ucio niguo witagwo future ungumania ugakorwo ukiono riu bururi uyu nigetha tuthi na mbere no mwaka tukorwo turora andu amitugo yagiriire tukorwo tukirora past president riu governor maranyitwo ri tariu twarora ni Kidero ucio ari past governor kwagire kororo thaici imitugo iria besha igathe ni ugire kiria giatuma ndakae guthi na mbere ni maremwo ni kurutithania wira maremwo kurutithania wira igathe angiatirwo ni kiona kinene kingihotomia Nairobi ino immediately hau haroro nyorori ni arauga thaici niki kiratuma Kiambu andu magie na mathina ma mothe koguo uguo kiuria kiuria president agire gukorwo nake thaici wathani real time ona thina ucio wajira kaikuriganira no tumuria atiriri na most likely vote yake ri tondu ugawe andu mahuraga 6 piece na akire haria Jubilee iguru ri vote yake ya governor wa Kiambu tondu athiraga tondu kuhura kura ri Ishaweri ri governor ri atikireu ucio atikire ni governor most likely amutiga ye Wanjiko wa Kiambu ri amutiga fiu Wanjiko all the Kiambu manyarirwo na Kiambu kunyarirwo ni bururi uranyarirwo Gitwambe tuwe thimu no ni gwenda kumenya atiriri Uhuru ni agirire kurehe ka intimidation kanini amete kuria thingira wa iregie kana athie na njira iria ya ni tari kumauha ekuha mundu kumariria na njira ya ukahora kidogo tari kumathaitha nigetha maiguane kana ni mathie makaririe Ishaweri ni njira iriku njega ya kwariria andu aya tondu andu aya ni mekwenda kwaririo kamuira ni DPP atumwo kuo haya ketwambe tu kamuira ugete andu anja hire ketwambe tu ethimu kijana msafi good morning tomokumia muno oro waku wakati mori mbele usokete Kameme ngado yes negotuika na mbele mone ndo ya mwera ora mranta thank you wakati keringe ya utongoria su Oyetheka thank you wakati wangesia dire wabadi tunatoa ya mwera wangejo hizo utonya zaido wangesia dire ndo ina jambo wako ya utongoria kioja tondo ya kombreni muno ina jambo ya no dara tukire kaja kaya to ya kabila kanini kendo ne bino wandele ti igira bwana kuga kile mundu witwa ndomo na tongoria tume robo na murudia kile ni mwe odia ni kiratuma ado Kiambu matira kombreni adore ma Kiambu ni ndio malaga wane wa institute kama ya kombreni no modore modure ne atongoria ne mwinge ni wala kombreni no adore matira kombreni no wanjito tumenya kile ka udufage domo watitu urani na kebalu na watitu deragwa ndira yo bokiti kumula kaundu akarunga kwa jana ulana letie guru mono Rekore espeki wanjitwa sebu tikira kwirwa
uraekinya ona president kino etekirea mwire ona mangia tumake no espeki ni na etekirea de na ne mu poitito de mu gekiye kiri itubiria tumangire ni mugire Mbesaidia vyema ya kuweka abia na yuzi ni mumareta na utongoria areta mbara yuzi ni mumareta matuma wa makero dini mwa madrigi mwe kedi kwa kuno kwa isitu ne kabisa kwa dumake kumobea kaya mukadini mwenye tongoria na mara Jeffery tongoria ode bakirinyara no gererie ando ya Kiambu Thank you muno kijana msafi. Shukran. Thank you muno kijana msafi ni undu wa thimu yaku. Na ugeithie muno andu a Kiambu. Haya. Ndio kana tuna thimu ingi tungioya nigetha tukorwo tukiaraniria na mwiroreri. Good morning Rikiratha. Gatheru. Ni ndi mwega muno ndire na uru horo waku. Asante sana. Twagitheka. Uga. Thank you. Asante sana ni ndo wathimu yako. No geithie muno jamba ciothe cia kuu kiria. Kama yes. Ndageithika muno. Ni thank you muno na mugeithie muno mwera ni tumwendete muno. Thank you. Shukran. Ketuela thimu ingi. Rikiratha number 1. Good morning. Horo waku kei. Nikuona muno baba. Ndina oru baba. Yuhoro wa maoyo agetoke kuma kumwena na Naivasha. Thank you muno ni gutuhurira thimu. Na kumwena wakanja Naivasha tukamukira Kameme TV na safari yari kiraga o wega. Wera uko juru turatu Kameme. Na ukanyiviria tongoria titu hau thini muno oi. Twagitheka. Akatokia kabo. Jigira dereti ni tukwajira nguhere. Yes sir. Wapere nyambe njugire kaunti ino ya Kiambu munene wa bũrũri nĩkuo aumĩte ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ akorwo gwĩ kaunti ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginya ũthii wa na mbere na mathibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ bũrũri witũ rĩ nĩ kaunti ĩno ya Kiambu na ihinda rĩrĩ rĩu nĩ Kiambu mũtongoria wa bũrũri ete atongoria aya erĩ we mwene nĩgetha amanyitithanie amaiguithanie tondũ akorwo ti ũguo bũrũri Ukwenda horo wa makaunti ya Kiambu gutigwo ta Nairobi. Kuguo rĩ nĩ ihinda rĩa mũtongoria wa bũrũri ete atongoria aya erĩ amaiguithanie nĩgetha mahote kũrutĩra Wanjikũ wa Kiambu wĩra. Tondũ Wanjikũ ũrĩa werirwo okire ta nduraku rĩ. Tũronire magĩkoma andũ ana ũrĩrĩ ũmwe. Kuguo nĩ Wanjikũ ũraumia. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda ikinyu mũtongoria wa bũrũri ete atongoria aya erĩ amanyitithanie bũrũri witũ. Mau nĩmo mawoni makwa ĩ. Ndego wa Kirosha no ageithio muno ni kiai wa Naivasha ni thengio muno kiai ni undu wa gutuhurira thimu. Thank you very much. Thina mbere na gutuhurira thimu kifugo mugwanja inya kifugo 2 kana 6 kana 7 kana kifugo mugwanja 3 7 mugwanja 6 2 icio niyo namba ya SMS Kameme TV Kenya Ndungu Mburu kana Wangeci wa Kariuki kuu ni Facebook na Twitter nigetha tumenye atiriri thina wa Kiambu ri uguthira atia tondu surely tutingĩikara gĩthemba gĩkĩo twaikaranga gavana na deputy wake matiraiguana. Uhuru a intimidate andu kana ametia maririe kahora.
buroreke nyambe thie handu hangi nyambe njuge ati njuri atiriri ke mutakorona tha ona inyui ateta muke mutakorona tha ni ndo wake ati Thika Road murauga ati riu ndire na jamu tondu kidero ni yanyitirwo wangeci ni murathime riu we twambe tucoke ndimwire atiriri kwi karimbo kainagwo ni Katoliki ngemi ciumaga na kwi wega umaga magacokia atiriri ngemi ciumaga na mucie wega umaga na mucie yes ngemi ciumaga na mucie naguo wega umaga na mucie kuri atongoria aingi muno me thirikari-ini eno itu akuma Kiambu ni marona gacagaca iyo irathi na mbere kiu nikio kene kimena kio kia Kiambu marega guthie kou kwonereria andu aya njira niki watutige gukiuga ati his excellency president nowe agithie kumaiguithania thirikari-ini yenyewe kuri andu aingi muno oge muno na magikorwo mena strategy njega muno ona amwe mena strategy njega muno ya Kiambu tondu maumite Kiambu gitumi gia kwaga gucoka kou kwonereria andu aya mararwa njirai nikio itarona ucio ni undu wa mbere undu wa keri ngemi umaga na mucie naguo wega umaga na mucie his excellency the president how dagiruta ni tondu andu a Kiambu ni maumirire aingi muno kumu support ngiri magana kenda matu nginya umuthi uyu ni mamu supportaga muno methaine uyu menaguo umuthi uyu agukira niki atagithie riu kwonereria andu aya njira ni tondu ona rimwe ti guthie kumaiguithania aca ni guthie kumera atiriri giki nikio kioneki gia Kiambu na mana maitaumite kioneki giki no nginya kingihingio ni tondu nini ni munene wa bururi either by you or somebody else more support kana twethe andu mago support yes twake kaunti no ya Kiambu in other words murute wira uria mwagirire gukorwo mukiruta ti ati gacagaca ici ciho na ici ndagitari haha arauga cia ungumania cironeka ata ni cia ungumania cibate gukorwo cigithuthurio reke Kiambu yakwo kuringana na kioneki kiria atongoria a Kiambu menakio na tikuga ti kioneki giki gia gutinda haha magithiruruka tagitaruru makirwa aca ni kioneki gia gwaka Kiambu ni etha muingi wa Kiambu ugunike ni utongoria-ini ucio na utongoria ucio kuringana na woneki wakwa ucio ukurehwo ni his excellency the president ni tondu aumite Kiambu na niendete andu a Kiambu na andu a Kiambu ni mamwendete muno nowe agioka riu kwonereria andu aya mararwa uria mafatire gukorwo magiaka Kiambu tikurwa ku mararwa igathe arakara aigire thi Nyoro ni agire kweheria haha ehere muthako-ini tondu Nyoro kuonekaga atiri Nyoro na Nyoro no arauga wega muno akauga atiri ationekaga tata iganirite ni position yake o twathia ngari aga complain riu ona mweri nduthirite no igua kiuga ati handshake yo yari fake ati ona warora ngeithi icio mageithanagia kwari na heho muno ngeithi icio ciari na heho muno ni agirire kweherera muthako uyu auge ciaigana ni ethe ni gwethwo deputy ungi Nyoro na maundu meri angika either akire aria eka mushara gake ekipu busy na maundu mangi kana eherere uria kuhana kuherera kana gukira kuherera ni gukumuteithia na kindu kimwe to mbeca thiini wa muturire wa mundu ni akugia na stress na ni akurwara tondu ni mundu wina umenyo ni maikarire me hamwe makigwa na maundu maria mageka no riu ni akirugirwo no nake he maundu onete nino njuge he maundu Nyoro onete ugi uria Nyoro enaguo he maundu onete no ndecokeiri akiyuria na akiro no ituma cio maundu manini hau ni sawa na agitikira akigira riu box-ini riu hau niho ari either eherere kana akire no ningi akira ri akiriganirwo niki ni Uteti ringi eke maundu mangi advice yako kuri we ingikorwo iki nigo Nyoro hari tha ici no waheana option igire ndamunengera option igire no wewe political advisor wake ni tuge for instance ungimwira option iriku tha ici tondu kihiuhirie ngwatiro
aca reke athie na mieri ingi 6 na ndakae kureka riu haha amenye ici Nyoro na gukwira ni athie nditimurano biu na niwaigua haha hena mundu urauga ona ni aronire Waititu mwi nake haha uri arugaga na andu a Kiambu magicagura Waititu governor Waititu his excellency metagwo guo reke ndimwite ni tundu ni ewe his excellency no nginya muhe gitio ni his excellency governor Waititu ni moi uri hana president deputy president ni mamenyaga no magithi makira andu a Kiambu ni uyu no Kiambu ndathire direct Kiambu augire ogu kugite eri gafogo na ni urona ura kurathi na mbere guku ni urona ura kurathi na mbere no ningi hau ha Nyoro ni akwenda intervention ogu muthuri uyu uga ore wanjohi uga na intervention haha ikwenda kuma president na ningi president tigati ni wakuma Kiambu economy ya Kiambu affectaga economy ya Nairobi president ena big four imweri ni health for the people iyo niyo riu irona niyo ithukite Kiambu na health for the people a Kiambu okorwo ndigukoro ithondeketwo ona Nairobi ni guthuka tondu andu othe a Kiambu mariukaga Nairobi na thibitari cia Nairobi cikuihura so na Nyoro ni aguka handu hega muno guteithia food security theini wa Kiambu another very good front kogo ndagiri kwamba gute andu mambe mateanithie tha ici no president ndakwenda kwamba kureka Nyoro abeume tondu Nyoro tha ici ni gukaya rakaya akiugaga ni mundu ria kurathi kiria ngeithi ici ciari hehu na nima hau araria ngoro yake tondu angiakwiaria na Nyoro ni mutongoria mwega tondu mutongoria erago wambe wimenye we menya wiyime kogo riu ni etekirite nginya kwiyima reke guthiura guguthie reke karianira ga kuriana alafu kindu gia gatatu no mwaka wirutire kwa wira wa muingi kogo hau ni Nyoro ni areka wega kwiaria gukira no ningi Waititu kindu kiri angika kuma mwena wake ni agire guthikiriria Nyoro na to Nyoro mari atatu yetagwo the Kiambu unity yetagwo united for Kiambu Mariana he mundu na Nyoro hari na Waititu Nyoro Mugwe na oyo amigunda Gakuyo thiko ici ndoigua Gakuyo ndoigua Mugwe Mugwe umuigua ahurwo bara riu ni ukona united for Kiambu na niguo ukorana ni atire leadership ya Kiambu ri na to Kiambu riu bururi mugima urarora Mugikuyu ri leadership yake ri ikorogwe hana atia bururi uhotome kana ni Kiambu ihotome tutiagire kurekia nigetha economy itu ithi na mbere na tuone kioneria gia 20 vision 2030 na big four iria ciriho practice must come from starting from Nairobi and Kiambu Nyoro eherie kana reke ngunengere kiria reke ndare Nyoro ndimunengere advice ndimwira atiriri undu wa gatatu angika tiga macio meri kwina ungi wa gatatu angika undu wa gatatu angika ni a peak projects iria angihota kumanage we mwenyewe athie arie na governor amwira ati ndukenda thime na projects ici ndwarithie mbere itaho ndatwarithia projects ici mbere no we uracaina nuona tandu ariri kugikorwo kwi maundu arona marekeka aca nima kugikorwo kwi maundu marekeka arona marekeka matari megai Onyoro ugaga Onyoro uyu wa Njohi urauga ona budget ndo ithondeka gwathia etugo ndirakwira atiriri egucoka thietie kugikorwo wira wake no kunegenaga haria kuga gukriticize governor katangiuga atiriri governor haha ndareka nie hei kamweke kau hote gutwarithia project eno na mbere ndugitura hau unegenagera mundu na guti undu ureka we mwenyewe uranegena ukauga ati Waititu ndiahititie Waititu ndareka no nawe we niki ureka tati yokunegetha kuu andu a Kiambu nigetha mathure Waititu ri ni mamenyaga hena Nyoro na Nyoro mibango yo murauga ari a compliment Waititu nigetha Kiambu igacire koguo Nyoro right kwaria tondu andu a Kiambu hewiro ria mamenyaga marathura Jubilee Kiambu nigetha haha ni maramenya Waititu angihiti haha Nyoro haha koguo Nyoro kinyirero hau gamba on top of your roof nigetha riri wajiko wa Kiambu ri gutike guthuka gutire bata Nyoro eterere miaka 5 akanjiria hoka kuga no amenya gwathiaga Nyoro rugama uga uria kuhana uga gutikogo budget uga kionereria kira mandikite maratathi ni maikirio dustbin bururi mugima umenye county ndiakagwo ni negene county yakagwo ni cieko koguo ona kirege uguo ndaitari aramutara kunegenda aririkanage Kiambu igakwo ni cieko ti kunegena getuthome ndumiriri iria itumitwo ndirakwira Kiambu kihiuhitie ngwatiro my friend
Baba Jao gavana wa Itito ni aranirie na nyiti itemi othe tondu wa Itito ni yendete muno ala #Rikiratha #1 Bruno nake akauga atiriri niĩ ndĩta mũikari na mũikia kura wa kaunti ya Kiambu thĩna wa kaunti ĩno no ũninirwo nĩ baba yao ororo ngoro ahe atongoria arĩa angĩ athure gĩtĩo na etĩkire kũrutithania wĩra nao no ti kwĩhũra gĩthũri na kũruta wĩra na gĩthũri. Aya Nicholas Njoroge akauga solution ya Kiambu ni Ruto akuja na kiboko. Enira ndiuka no muririkane Ruto ne ugire na mukiendelea na hii tabia ndakuja hapa na kiboko. Na giboko kiu reke giguka uria nyorothi na mbere kunegena giboko gikinyite. Aya. Toguthie kwi Ruto kana kiboko kiu ugire. Johnson Kaharo General akauga these marriages of leadership where one is a politician and the other one is not is a whole mess. Next time people should be careful. We saw what happened in Nairobi. Ni horo ama. Tona kiona kikiaga muno ithue. James Igoge akauga ni Uhuru aingirire amere marutire andu wira tondu ithue Kiambu ni twehingicire guthura wa Itito ni gute gutheri #Kabakabogo. Muiruri Kiheko Gilbert #Rikiratha #1 guona uhoro wa Kiambu haria ukinyite ni ukuhiuhia ngwatiro ni uhiuhirie brother reke ngwire Uhuru ni aingirire haro eno hatari na kumathaitha amere akorwo matikuhota kuruta wira mainuke tucokie Kabogo. Wanjiru Handoro kihonia ni atongoria a Kiambu othe o mundu atige gwika uria arenda ni makorwo kiongo kimwe kana tuge #Kabakabogo. Mike Delta gucenjio tongoria na very simple solution tucenjio tongoria wa Kiambu. Juthubu Gatunge Msafi akauga #Shararuko #Rikiratha #1 Nyoro is a cry baby ona mathina maria me Kiambu niwe uraturehere nieherie nginya nieherie nginya maini. Aya thina uria we Kiambu ni muingi ta njohi ya mutu. Uguo niguo ndio kana hihi twina SMS tugikorwo tugithoma icio ni message iria wandikite kuri uguo Facebook tugikorwo tugithoma message ciaku no turageria gwetha kihonia kiria gikuo thiini wa Kiambu. Deputy President William Ruto he hindi okire na akirugama guciria arire muru kana kundu ta kugu uguo kana gikuyu handu hau uguo guciria ni thoko ahinguraga na akiuga atiriri handu haha ni ndiramuona ni mwalola sana ni ndiramurora uria murekanga haha no ngoro mutigutiga thigithigi cia githemba giki neguka haha na kiboko thutha ucio ri magithie makigia na handshake nigetha kiboko gitigagiuke riu ri ni Uhuru tumutware kuwe kana twambe tumatwarire Ruto which Ruto ni mwega nyondo wake ambe amakinyire kou tondu ni akimonete na kimera ambe amacathe giboko no ningire Kiambu gutware gatheti ya Nation Mode page 21 MCA threatens court action over deputy's post in Nairobi County. MCA wa Makongeni MCA na minority Peter Imwatok arauga Sonko anagero thikũ mũgwanja okonda gukorwo acagũrĩte deputy governor tondu Nairobi riu thĩna ũrĩa ũrĩkuo tũtiĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ngwĩciria wĩra wa deputy governor Ngai nateithagia kĩũndũ rĩu wĩra nĩ ũragĩra wa deputy governor wakugaga kĩrĩa kĩarema mũndũ ũrĩa warema akarũgama igũrũ wa nyũmba kũrĩ igũrũ akauga gũkũ nĩ gũthũkire rĩu Nairobi rĩ gũtirĩ mũndũ wa kwaria na mũndũ wothe ũrageria kwaria rĩ the CC othe nĩ gũbutwo marabutu Nairobi koguo Nairobi gũthũkĩte gũtuĩkaine kaba Kiambu kũrĩa tũrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere Kiambu nĩ kwega Nairobi tũtiũĩ na ndiũĩ andũ amwe merekia mũkirĩire Nairobi kĩ ndiũĩ kana nĩ gũthiaga Uhuru augire nĩwe super governor wa Nairobi koguo no ũkorwo Sonko nĩ deputy wake deputy wake no haha hena kĩndũ okay nĩ Kiambu okay no akiuga ni super governor wa Nairobi ye Kiambu ye ni kira na nikuo vote yake ikiri nekio ndĩroria atiriri Uhuru ni agirire gukorwo akianjĩrĩria kwaria ti kwanjĩrĩria kwaria gũkũ ni instructions tondu harĩa gukinyite kwanja undu wa mbere andũ aya nĩ a Jubilee othe ye nĩ wathire kuo na akiuga thuti Uhuru Muigai wa Kenyatta hei andũ akwa hei thigari ciakwa amenya nigetha tukamurutira wira uyu niguo wira uria erire bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta president witu tumwendete uyu niguo wira uria erire
bururi wa Kenya tondu ti wira ni minyonyo ino ni gwetagwo haya ukona Kiambu na ni fully Jubilee government, county government kwa matiagire ukoro ginya magire ukoro matumirwo tuju ona tiga uria ndakaye kwamba guthie deputy kama irathiite ni athie wa itito erwo atiriri manifesto ya Jubilee tugire oni gutugwika na turarora government plan ni cio ici wa itito niki kwina inegene o ndungihota wikarania no ri ungi kuma hau niguo riu ethe giboko kiega anengere deputy president riu deputy president nijo hau no kurekeria guthia rekirie president agithi ku ri no guthi gucokeria ngatho andu angi ambu thengio ni moragarurire kana uria moraugire twike kuria andu marongania signatures kia ndio kana muiguite na marenda kweheria Waititu undu ucio no uhotekeke magiongania signatures kuringana na katiba yugite no uhotekeke katiba yugite atia katiba yugite ni signatures cigana 2 million kana kiuta kiu kinya 2 million to andu Kiambu 2 million ni president 2 million ni president oyo ni maana matano there's a figure here but there's a figure to dwariri Kiambu maximum ri na 1.2 1.2 na rema hulire kura ni 950 correct very sure no gige consult kiria constitution rigi no ni ndiamenya kwi na kiria figure here nitwo ati no kiria impeachment no yambiririe na muingi ego collect signatures kuma muingi nigetha mahoteli utwara kiria impeachment motion yo kwi county parliament parliament ya kiria ya Kiambu county assembly na rio kuma hau process yake ikiambiriria kumuruta no riu iyo ni onjereria njega ya guthie riu kwi modo first of all no nyende kugatirira horo wa ndagitari ndirahoya muno ati andu aitu ana ikuru ni mararora kiria program ino ya umuthi ni tondu ndio ni murona mwina deputy governor haha na eri ndi kuruta wira ndiraho kwina kionekio kiu ya utweka deputy Rekatabe tone mituweka governor oria kuri na mbere bururi oria kuri thie ndiraho kwina ngode mutongoria wa maburu ndiraho kuda andu aine kuru marakwirorera nietha makimenya gia atiriri 2022 yagikinya kada kugikorwo mwathani na kioneki kingi wi waho amen reke gikiuge atiriri ngio wa njohi reke gikiuge atiriri ni undu tare mwega ni mbica tare njega uhoro uyu wa Kiambu ni mwacagurire kiria 6 piece Kiambu mwacagurire na kiama kiriko kia Jubilee kiama kiu kia Jubilee kagitari na structures party structures cia kuhakikisha ati maundu maria mendaga kuhingia county ni marahingia nigitoire kugikorwo kiama kia Jubilee how to mukijirire technically kihoe no physically ri in terms of structures icio rorio horo acio ri no horo uruti wira wa kiama kiu ni gituire ni ndiwe kana ni gituire na ikuru gekuo na ikuru kiama kia Jubilee kireko ni kirasamonete MCA marari na mitugo miaganu mareto na maraheo disciplinary action in fact mo the county assembly of Nakuru the speaker hena maudo koroge saina koguo kiama kia begete andu aya Jubilee kiama kia begete atongoria aya atongoria ya mareheire muingi kiambe kimasamon mambe mathie direction ya Tuju mambe muria atiriri niki mutarahingia kana ni direction ya Tuju kai ni direction ya munene wa kiama nikio gigutua uria direction ile maukioya kwina andu angi ndiu niki tutarora metagwo MCAs meko parliament yo ya local government ya Kiambu niki matarariria bara ici ciraro guku mbica ino ironanio haha ni gikeno kiao kana me compromised ni mafatiro nao kwambiria kwa ituro nao maugi atiriri twina responsibility ya oversight over governor na deputy governor na uria maundu macio ma county administration mareko no turore kana county eno ni ratwarithio uria ifatire gukorwo igitwarithio na macirire uhoro ucio county ni kwaga uguo ri magiuke haha cararuku tuikare thi na governor Kiambu ni kuri county chairman wa Jubilee ona tutakinyite gwa Tuju ni kuri etagwo atia ekaga atia madam eko kana matigeire madam Chani ya wira na nikio giatuma njurie atiriri nikio giatuma njurie atiriri kana kiama no gituire reke tondu tuthome SMS igiri kwaga uguo wothe ndauga deputy tumete deputy na governor wake moka maikare thi haha ni maguka tuike mediation ithuĩ twĩtagwo no mwĩkĩre no ni maguka no ni maguka kĩũria kĩega
Tulome SMSs. Senators have also failed counties because they also want governor seats 2022. So their pride is when there is a crisis wapate platform ya kujitetea 2022. Usio ni uhoro wa 150%. You know, what we are seeing in Kiambu County is not different from what happened in Nairobi County between Governor Sonko and his deputy Polycarp Igathe. The differences that are playing out between Waitito and his deputy Nyoro is nothing else other than a conflict of interest. It is a case of look at your academic credentials and compare it with mine. I ought to be in that seat you're sitting on and vice versa. O mundu aragaria kuga atiriri thina uria munene muno we thiini wa county ya Kiambu ri wanjiriirie no karikira ati deputy hena thank you hena wirano wa githomo riu gukonekana atiriri Nyoro hihi ni arona emuthomu muno ni we wagire gukorwe governor na kio gukona ni u ni aramuira. Ikaba Jeff akauga atongoria a Kiambu mekwenda matheranirie ngoro na governor atige kuyona tari owe aga consult acio angi ka muingi koyaga ndiri tuwege mwe. Isaac Daniel akauga ona ithue andu a Kiambu county nitubohekete ni utongoria wa Kiambu tondu no barabara hindi no bara hindi ciothe ni maikare thi macire na maiguithanie ni moke guku gwa Kameme thiini wa tabarira ya Rikiratha moke maikare haha tumaiguithanie twike mediation. Comment yaku ya muthia. Comment ya muthia ni ukira eroriria itu ni wega muno ni twakiona ni mwagitu support gwitwonia ti ona inywe meciria manyu no mwitwire ona ithui na twakena na no twende kuona Kiambu county gitwarithio mbere. Twahoya atongoria Kiambu county kana ni kiama-ini kana ni thirikari-ini ikaika undu ga guteithiriria Kiambu county na kaundu karia mungika ni guthie kou kuhakikisha atongoria Kiambu ni mareka maundu maria mabatire gukorwo magika kuringana na kioneki kia development ya Kiambu. Ngai aro murathi mainyuothe ati Nyoro Dr. Stano na gito Dr. Stano ni gwenda njire andu degree cikoragwo cia ithatu. Ya mbere ikoragwo ni yaku, ya kiri ikoragwo ni ya gwetha mbia, doctorate ni ya muingi. Koguo mutige kuga Nyoro ati maratathi ni undu wa academic credentials ati nikio atareo naki uthuthurio ucio ndukoragwo wi wama. Mundu ta Nyoro arauga uria kuri na ni ngwenda gucokeria Nyoro ngatho muno andu a Kiambu na his excellency governor Waititu tondu kaba kundu kuramenyeka mathina na amerekia tondu ni mamurikite Kiambu muno ni mumiendete kwa munene ni mureka wega muno we county cikirite tuthiu kirathi na mbere ta Nairobi eno ikirite oguo na county ingi tuthiu uria kurathi na mbere tutikana ncirio kuo kana ni ciahingirwo county icio koguo Kiambu thengio muno ni undu wa andu kwirutaniria andu aumemerekia governor Waititu na muthi na mbere na bara icio nigetha tukorwo tukimenya atiriri utongoria ni tariu fundithagia andu horo wa utongoria riu ndona ndina example nyingi muno thank you muno na andu othe murathimwo wega na murute wira na Ngai mbere ya maundu mothe Ngai mbere niguo thank you very much Wajo ni koroga andu a Kiambu no tuthiete na mbere na ni tukuria ni ngwenda kuria governor na deputy wake tafadhali turi andu a nyumba emwe na gutire hindi mathanwa me ikonia rimwe maga gukomorania ucio ni undu wa kawaida no tethia kuwa na bara cia githemba giki cikiumiria na guku public-ini rwai bara cianyu na kuguo thutha tutikwenda kumenya niki murorania ithuĩ turenda kurutirwo wira andu aria me thiini wa Kiambu na ngikorwo ni gukorwo kwina mediation ingihotekeka ni no nyende kuga ha publicly invite governor na deputy wake moke maikare haha tuke twike mediation nigetha kwa munene ri gutige kuhia wathie kuraya umuthi ni muthenya wa unduire witu koguo mutonyie guku etha ite uria thaya gata muthuri mugikuyu ndugathie kuraya.